mtu mesema hakuna klabu itafunguliwa mchana. Watu waende wafanya kazi. Ari iseraine ilia kethukuru-ini wa abothugushi imente ya gatagate county ni Meru, munini wa mutongoria bururi Rigathi wa Gachagua, ndatigithitie na thutha hari Mbaara ya kuhukia ndugugi ona makiria gicigo-ini gia gatagate wa bururi, kuria hete mukaana wa thiku ikumi kuri makamicina mwena uyu, gukinyaniria maria makorirwo makirunga megi gukinyaniria Mbaara ya njohi thumu. County commissioner, county commander, nimeabiwa bado. There is still, you have some work to do. I've asked kidogo bado. Please, tighten. Along the measures we discussed when you came to Nairobi, tighten. Make sure in the next 10 days, hii maneno ya pombe is done with and is in control. Please sit down. Ni ikinya rĩrĩa rĩgathĩrĩirio nĩ atongoria angĩ mwena ũyũ, makiuga atĩ nĩ marũgamĩte na Gachagua, harĩ gũkinyanĩria Mbaara ĩno, kuona mbeũ njĩthĩ na athuri aingĩ nĩ maratahĩtwo nĩ ũkombo wa urebi. Rais na mimi na Kindiki tumeamua. Hatuwezi kubali watoto wetu wauziwe sumu wakufe tukiwa kwa serikali. We cannot accept. Na ni kuambia kwa ukweli, hawa akina mama wamefurahia sana kwa sababu umepigana na pombe kweli kweli. Iko era wa deputy president asanti sana. Nontu bakuru anchovi. Gachagua, oho ni eranire gwetha kihonia kia gusa ni ili ikoretwo ikiyumiria gatagati ka muhaka wa Isiolo na Meru, igicungirirwo ni uici wa mahiu. This is home. Na nginya matucaririe gitiyo muciĩ. Eh? Muge kihurwo tugigate. Ati andu aitu moragwo, ng'ombe ciao cio. Rigathi wa Gachagua ni deputy president, Kindiki niwe minister wa security, inspector general ni kome, ithuothe turi andu a Meru. Kayo na ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩ irimũ cia mũthemba ũrĩkũ? Kũringana na Gachagua, augĩte atĩ matirĩ hĩndĩ marĩtĩkĩra kuona aikari a Meru makĩhahithio nĩ ekinaĩ a ũici, kũrĩa onekete kũrutĩra mũkaana makamicina mwena ũyũ gũtigĩrĩra nĩ mahĩtana na ito ici. Please make sure ututafutie heshima nyumbani. Umesikia county commander hapo hapa? County commander, please, wewe tafadhali utafutie mimi na Kindiki na kome heshima nyumbani. Ni ikinya rĩrĩa rĩkĩrĩtwo hinya nĩ minista wa mathomo Ezekiel Macogu, ũrĩa wĩrĩire aikari aya atĩ kamicina ũrĩa ũthamĩirio gũkũ nĩ akinyanĩire harĩ wĩra wake, na ũguo kĩhonia kĩa ya kuoneka. Hiyo tahabu mnasema yote hiyo ambaye isekisanasha mmurete hapa, mutaona hiyo tahabu yote kisha. Handu-ini ha Muthingi TV, ĩrĩa kwa ni Mwangi wa Mũrugi.